mutumia uyu ri tukanyonia ndwaya mutumia uyu ri uyu everything you very funny muritu muroyo kuria guothe tuthiaga children's home na kuturarika jiado atuheaga irato na makonia taru aratuhete ngonia ithatu turatwarira mathai kwa Lilian atureheire ciana ikioya igitigara cia thukuru iria mujitaga tafi icio ingi agitunengera tugithina cio kuria twatwarite ndama mutumia uyu kuma rira twambirie JCM orosini nino nyende witikio ta boyo undumagira bia cigana magana meri na sadigiri andumagira magana meri o muthenya akanjira pastor dikwenda mundu umwe ararire besa icio etha onoko ri mundu atinde kanithaini umune utare kuma riria twambiriirie JCM every day magana meri sunday giri uyu she is a blessed woman riu ni undu wake magana macio meri na nie nyongagirira igakinya matandatu ngeraibu etie mundu umwe atinde gukanithaini tukamuriha hwaini na niwe wambiriirie kaundu kau ugai arathimo asoko muthi o kana iratu rui ici ni ciake ici iratu ri mafundi maitu matikoragwo na safety boots mekira open ginya kakiria nyabara thutha wa gutuika mwihokeku ndacemanirie na mucaina na arahe container ya safety boots na arahe container ya iratu cia ciana na nii ndirauga ni nguka kuhe mabundi maitu iratu pair 20 kimwe kiumaga atia giki 1500 kimwe kiumaga 1500 pair na iki na suma haha mbere ta imagine aheana 20 pairs kuri mabundi maria makaga JCM ungituika mwihokeku nake ngai no agukuonera handu aracemanirie na mucaina aramuhe container ya iratu ici na aramuhe container ingi ya ciana iratu cia ciana faithfulness ero cioke faithfulness ndimuvurithagia maundu maya haha mukona tari ukuruga ruga comedian ni rireka I've been speaking about faith and becoming a faithful person utarorai rĩu mabundi makanitho rũciũ mothe makorwo mahana jesi uniform mwerekerie imoko Father in the name of Jesus your daughter has been faithful thank you for rewarding her akoretwo arĩ mwĩhokeku mwathani kũrĩ we nawe nĩ wamwĩhokekera nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku indo icio araheirwo ni ndaciĩtĩria customer o kũrĩa ngai ũkũmuonera customer ciĩte iratũ icio irogũrwo arotonga na ũtonga ũcio ũramwĩhokeire in the name of the Father the Son and of the Holy Spirit may your hands be blessed ũrĩa ũgwĩka ngai witũ arokũgacĩrithia by this anointing in the name of the Father the Son spirit athuri aria mekiraga booti mugurirei booti aredia 1500 per pair itiraithi muno ithu gutire kundu gitonya ugikora na bia cigana girida to na gi eh dero ne girida to we aredia 15 mumwethe after service amuhe na namba yake aria mena arutia wira mekira safety boots mwambiriria iwira mumugurire amen Are we together? Kaiwito, arokurathima.